Good. Thegi ugethi na mbere na kwirorera tabarire no ya Inoro rucine ni ithaa ria keri ugethi na mbere na kwirorera Inoro TV ne tugukwirite ati ithaa riri tuko tugitenderia makiria uhoro wa Punguza Mizigo. Punguza Mizigo ni wira murito urutitwo no rathi na mbere na kurutwo to tutikikwa ni murikiriru ni andu megwitwo akiama kia Third Way Alliance kiria gitongoragio kana kiria umwe wa atongoria akio ni ro warugamite giti gia president ugwitwo Dr. Ekuru Aukot. Uhoro uyu wa kuhuthahuthia merigo, uhoro uyu wa Punguza Mizigo ni wambiriirie irore cikioywo igitwarirwo kamiti ithurano bururi-ini na mihaka ni wa IBC igithurima ikiona ni njega. Andu amwe makiambika macira kuri igoti-ini ni tukumenya haria macira macio makinyite makuria kana irore icio ni cia thuthuririo na njira iria yagiriire. Andu Punguza Mizigo makoya ikinya kana Third Way Alliance makajia gucera thiini wa kaunti itiganite kumwe makanyitwo mbaru na kuria kungi makaregwo nigetha utuike watho kana nigetha uhote kurehwo thiini wa bunge ya bururi urabatara kunyitwo mbaru ni counties cia kinya 24 guthie na iguru nigetha ungikarehwo bunge ya bururi mahitukie kana marege igekwo referendum kana kiuria kia mawoni gigaikirio Wanjiku nigetha Wanjiku atue itua ria ekwenda atia no atongoria nguthi nao ni meyumiritie na makaregana na Punguza Mizigo na makenda tweterere iria itagwo BBI. Amwe atongoria aria meyumiritie na nitwakorwo twamathoma ngatheti-ini ni hamwe na mutongoria wa kiama kia ODM Mheshimiwa Raila Odinga, mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi, odoma na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni amwe a aria mararegana na kindu gigwitwo Punguza Mizigo makauga tweterere BBI amu ati Punguza Mizigo ndekire kindu gitagwo kwaraniria na muingi ngayuria irore cia kiumire nako iyo niyo ndereti ira tukorwo twi nayo na ndeto icio kama uwaka ngethe ndangi ciaria cithera na ika utekumuteithiriria na ciuria undumwe na mawoni kwitukira namba ya SMS ira ni 22488 na itari na umwe waria maratabania ndeto eno Engineer Crispus Wathiba kuma itura ria Bahati county ya Nakuru. Ugeithika na karibu sana orege. Thank you muno. Niguo thegi hindira wokire ri tutia gitumurire mwaki niguo ndwakiaririe nginya atongoria makiumururuka no nginya waguthire haria ho no nginya twarie twakwaria ri Wanjiku ni ora kwena thina no nginya njuke haha ngererie uhoro wa Wanjiku to nyinde Wanjiku na 99% ya Kenya ni Wanjiku waririe magitaurirwo uria woiga maraumururuka na marauga acha tutikugera njira iyo reke twetere BBI ugiuga atia Wathiba ni nguga atiriri uhoro wa idea cia kisiasa ri to andu anini makoragwo mena monopoly yacio niguo no andu aria maragana na Punguza Mizigo marona ni atiriri kaundu kagia kuma nao gatiri na bata kana o magia gaite thirikari-ini kaundu kau gatiri na bata ithu turauga atiriri nie na andu aria angi no njige ambitions cia kwa kando na ndore interest ya Wanjiku niguo tondu ka proposal turekira haya Punguza Mizigo roga tunyihie iti ni ndahuranagira giti na Punguza Mizigo ingihituka ri ndigukorwo ndina kamweke ga kuhuranira giti koguo no nginya tukorwo na uhoro wa gukorwo na sacrifice ati interest ya bururi igoka mbere oria Professor Saitoti yaugire there comes a time when the interest of the country is bigger than mine koguo ona ithui ta nene Kalonzo na Raila areke idea njeru ciuke mbere athikiririe Wanjiku nake ri aheo kamweke ga kugatiri idea no ri ni njega kana njega mutongoria we mutongoria ri o bothe ri kana ni thirikari-ini kana nja ri atongoragio niki we mwenyewe kaingi mutongoria wa mari atongoragio ni kindu gitagwo vision na vision hiyo no nginya ikorwo ina passion yani thini wake ena wendo muno wa kuona atiriri bururi wa kwari kana itura ria kwari kana andu ake kana mucii wa kwari ngendo kurwo hano niguo na kwenda bururi ucio uhane uri no nginya ukorwo wina wenda murikaniro biu ati ona ikorwo ni ukwenda gu sacrifice maundu maku bora vision hiyo ikinyanire koguo no nginya ukorwo ati we no uratongoria kana wikarire giti-ini ona no ukorwo winja na vision yaku ni rakinya niguo kuhitukira andu angi ni gukihitukira to iteti nyingi no vision ri ni nene gukira ite icio niguo ugwiciria marendekithia tweterere BBI niki hihi nie woneki wakwa
marenda twetere BBI to BBI ni rarora interest ciao uranyita to ni kwina miario irathi ukakora andu aria mara present BBI ni mararia kwali horo wa prime minister horo wa kuongerera ite ciganona horo wa ku make sure kabira ciothe ci represent thirikari-ini maundu maingi maria maronania atiriri thirikari tari na mundu fulani ndiganire na ithu turenda kuga atiriri thirikari no yage andu acio othe makorwo me kuja but bururi ni urathi na thirikari ko ikiruta wira kuringana uria Wanjiku arenda to nginya thirikari irute wira ng'ania ethiini wayo uguo niguo bro tukwenda twanjie gwiciragia uhoro wa guthondeka katiba na sheria tutare na mundu thiini wa meciria maitu tariu andu abahatiri maki oppose bill wino matika oppose tondu Wathiba ni arame propose ati tondu nenda kuruta Kimani acha mamiro ria atiriri Wathiba na Kimani matari hore bahati gakorwo iha koguo twanjie kurora horo wa bururi witu matura maitu tutari na kurora mundu naguo thengio engineer ona he mundu madeguri akiuga atiriri mutikana thondeke watho murongoreirie mundu muthondeke watho ni tondu wa itura ni tondu wa bururi tondu mungithondeka kindu na mundu ucio akaga gukorwo hori kana hagoka mundu muru ri hagathie atia ta iciri turaruzire Ken Okoth na Laboso atongoria ega muno wanyita vision yao ri igo protectwo ni aria meguka hau thutha koguo mangiagire gwikira foundation njega ati ona umeherete ri vision yao ndingihota gukinyanira no tondu ni mathondekire foundation njega ni ukuona atiriri matura mao ni meguthina na mbere good riu haha kwirwo ati he gikundi arikana uria getagwo kimwe kia gucia ni NGO ati irore icio ti verified hau atia now ni tukwenda to understand sheria rauga atiriri IEBC yaguo ni kurora ati andu acio ma support bill yo ni a valid registered member andu aku elect wanyita they are valid voters ti ati signature ciao ni valid koguo makauga atiriri wa promoter wa bill winore arehe petition ina andu mekirite signature IEBC rore andu aya mekirite signatures ri can valid voters no tikuga ati IEBC iroreka signatures na ciama koguo IEBC irutite wira wao ikauga atiriri twareherwo petitioners masainite 1.4 million tuona 1.2 neo voters aya ngiri magana meriri they are not voters na watho ugite clearly ati igi support ni andu 1 million valid registered voters no ithie na mbere haya na nikio ni mwete makinya mukaje ucera thiini wa counties ni muthiete Naikuru na muthiete ni Embu turathire Murang'a turathire Garissa kwa Duale turathi Naikuru na ni turathiite Murang'a wanyita twina county nya tuthiete na wiki ino ni tuguthi kundu kungi the process yugite atiriri kuma notice ya IEBC ya neano ati petition yo ni supported ni voters 1 million neguo ithie to the county assemblies within the next 90 days mieri 3 thutha wa mieri 3 gukorwo counties assemblies 24 ni cia mihitukia kana makiria cia hitukio ni counties assembly ithie kwi national assembly na senate hitukio ni parliament both the senate na national assembly itwike watho maga tuthie kwi Wanjiku through a referendum Wanjiku atwitua riu county ici muthiete bona Wathiba ri andu marauga atia MC akuma mamukirete undu uyu atia well MCA ni aramukiro uhoro na njira njega ona Wanjiku aria turakorana nao maruga nyamu ino ni njega muno na ni kwendwo he opportunity tondu ni guteithia bururi witu kunyihanyihia uhoro wa thogora wa kurani thirikari kundu guothe turathi ona kuria mara ta Garissa kuria meragwo ni Duale nimekuhurwo ni muhirega wanyita ona oni marami support marauma jama kagwa ni tura support nyamu ino tondu ni rarehe maendeleo kuria mashinani nino ria muingi wiho tha iciri ma MCA ni marakorwo ni mathina maria maingi me na Wanjiku no MCA dari na resources tariu kiti ya CDF iri koragwo ya milioni 100 ya MP mawira maria ngiruta ri ni ma githomo na security no MCA ena farafara ena mai ena environment ena horo wa health ena horo wa food security mundu ucio ri mbeca iria raheo ringi ugakorwo ta milioni ta 10 kana 20
icio citingihota guteithia gu solve mathina maria mari kuo. Hena mubunge umwe uraregana na inyuhoro ucio wa kunina matura ma bunge constituencies gukora te county ri koragwo na abunge eri tu toria murendekiria hau atia ithio turauga atiriri ti uhoro wa namba wa abunge me National Assembly maramata turenda the value ya representation niyo turaluka oko ni MPs igana rimwe megu provide most value hari Kenyans ni kafao gukira gukorwo kwina ma MP 349 na gutire value mararehera mwananchi wa kawaida na no murigo marogerera maisha-ini mawajibu taruri tukoretwo thunda ma MP 349 no ngirora the quality ya bills, quality ya oversight, quality ya representation ona matura-ini is very low compared ona ria twa inado magana meri ma 20. For example, no thita area Nakuru County tuina MP 11. Nakuru County ena mifango maingi muno kana Nakuru County ikarete handu very key in the development ya bũrũri ũyũ witũ tuina geotherm ni turaruta hakuĩ mwaki wa megawatt magana mana by the end of this year kana by the end of next year no tukorwo tukinyitie megawatts magana matano. That is a quarter ya power irerendekana bũrũri ũyũ witũ. That means the agenda, for example, ya special economic zones, SGR dry port, or industries, or guthondeka mawira should be at the forefront ya leaders aria twikirite wanyita but yet yurakora bado maundu mau matiraheo prominence. Tariu Nakuru yago ni gutwika city no ni gukora ma MP mara oppose bill teyo ya kutwika Nakuru twike city wanyita institution iria cia university Nakuru citiragia na support iria cingĩbatara. For example Nakumat, Tuskys, Naivas ciaumire Nakuru no na ciina tumathina ri nduonaga leaders aitu maumirite go support because kundu guothe ri waguo ni go support indo iria ciumite kwanyu nwanyita tariu Equity ri yumite Murang'a na leaders a Murang'a ni mame supportete muno gukinya hari kinye no gwitu Nakuru ri we have that challenge. So the issue ni quality of representation kuona twikona andu eri mena mehiria mega ri ni ega gukira andu ikoma andu makiri kana andu magana matari na ndikorekia matari na ki tondu akiuga kavomwe kana eri mari na mehiria mega gukira mirongo matakiri na mugaru woguo ta tutaririe riri wa themba maundu ma bata muno ta matatu maria methini wa Punguza Mizigo. Kindu kia mbere ya bata muno na andu ni matige kuriganirwo muno ni uhoro wa kuhurana na ungumania the fight against corruption ni wirarehe thogorere nene muno maisha-ini maitu. Turauga atiriri mundu wothe ukumentionwo kana gutwika charged na corruption ndakaingire giti-ini tondu thina uria twina guo thaici andu othe mayite kana makoretwo makiya marathi makahuranira ite makaingira bunge maga fight corruption ati corruption twagia kuhurana na corruption igakorwo ira hinya koguo ni turauga atiri mundu wothe wa mention kana watu turu igoti-ini ndakanagie na kamweke ga kuingira giti-ini tondu kindu kiria thina uria munene twina guo thaici murigo-ini witu number 1 ni corruption na thogora wa kurani thirikari. So the fight against corruption is prominent bill winning. Number 2 oro wa representation kunyihia andu aria maikarire ite ati niguo matongori tondu hau niho thina ungi winaguo ugakora tariuri MCAs twina ite 1450 tondu ciothe cigakorwo ci dominated na arumeri no nginya twikire kindu gitwo gender balance tukongerera atumia angi magana mugwanja ugakora ona atumia cio magana mugwanja mekiritwo matira represent Wanjiku ni girlfriends cia ma MP wanyita ni arata andu aria me hakuhi na thirikari ona matirathi kuongerera value acha ekirirwo au tondu mendugo na ng'ania wa ng'ania ni mutumia wake wa maundu maria yumirie thaici nikio urona maundu makiri mayumiritie tugure wakora mundu ucio nae hari giti-ini ri arongerera value hari mundu ucio ungi no ti Wanjiku MP ni urateithika tondu ni agena mishara iri neguo na mwena ndu muroiga tugure ite icio ciambe ciehere tiguo uhoro wa gender representation ino yiragwo ati a third ya atumia ri tukamithondeka na kuga atiri o county ikorwo na mutumia na muthuri wanyita tucoke tuongerere senator andu acio mauka 147
ohoro wa agenda na tutiarikanie naguo ona president age present list ya cabinet secretary ciake ri bunge no ni kurega tondu atumia me hau na thauti yao ni iraiguika no tha icio na cabinet ya twinayo ri atumia ni anini gukira uria kwagiriire ugicira niki gitumaga thengio ni watariria maundu ma bata maria mari Punguza Mizigo na ndona andu makimenyita baru ha maroria na ari kureroka macinani ugicira niki gitumaga ni ndaigua wa gweta andu ni mendete mundu corrupt andu ni mendete kuigwa mundu na ngumo ya kuia kindu kimwe turasafa ta Kenya ni ati tumenyerete mutongoria ri ni uria ukite na mbeca ni uria ukite na maundu ma kugegania na andu aria moka na maundu ma kugegania ri thiini wao meciria thi empty kaigi matikona kindu no miario mingi magorogo nayo na mbeca na ithui Kenyans mau nimo maundu twendete tondu tukoragwo twi andu twenda twika entertained wathi kanitha pastor ena miario mingi no gutiri value rogerera maisha-ini maku wathi utongoria-ini the same problem wathi maundu-ini mothe turenda horo wa gukenio tukariganirwo na nikiona turiganagirwo haraka muno ona tungiyuo ri miaka 10 iguka ri tungiyuo ri tutiririkana twikirwo maundu acha twikiriganiro kia naihenya haraka muno ta demu yeyuo tha ici na ni yeyitwo 1986 nikie turariganirwo ko ni tukwendo tu cenjie mindset ya Kenyans ati mutongoria ti uria ukana mbeca na ti uria ukana inegene ringi mutongoria ni ukana vision kana maono maria meguteithia we na ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku kondo tugia uko twina vision bururi witu guthira haraka muno thegio nigetha tuhomuke ri cokeria Zack Maina Juja aruga kama gethia mugeni ucio wathimba muno na umure Punguza Mizigo ni njega to some extent no mahitia ni ati mahutia representation ni ho turoranirwo tondu ndirona ta marenda kuraga devolution tutiroraga devolution actually turame strengthen devolution yokire na njira hana atiriri ati we ungionire barabara gwaku yokaga na minister uria we Nairobi tiguo na MP no nginya agiathire office ya minister maranirie niguo barabara yuke gwaku turauga atiriri reke turehe resources hari hakuhi na Wanjiku ko tukirehe mundu witagwo MCA ura represent ward na ward ni unit ria nini in terms of representation thaici Kenya ko turauga atiri handu mbeca icikarage kuria Nairobi ceteri gutwarwo ni minister mashinani ri reke citwarwo kwi ward representative through kindu gitagwo ward kit ward kit we na nie nawe ri no tuthie kwi MCA tumwira atiri itura ri ritu ri turenda gathibitari turenda barabara turenda mai turenda ki mbeca ici twaheo ni thirikari ri milioni 200 ri kana bilioni 1 thiini wa miaka 5 ri tugutumira na njira ino tugubanga mwaka wa mbere waku wa giti tugwako mwaka wa keri wa gatatu wa gatano tugukorwo twina mibango MC ucio akirikia giti giake kia miaka 5 ri maundu maigana ona ni makinyanira mwanyita no we ndukorwo wetereire minister gakurehera maundu mau umenye bururi witu ni urakura twari population ya 9 million tukianjia bururi witu today we are looking at 42 million gutiri hindi mundu umwe uko ni urakurehera maendeleo thegio kogo representation ni turamenda ikoro hari ethi kogo devolution turenda kum strengthen kumirehera resources na idicho cia MCA cinene hiyo na cihio gitio good tareke ngori atiriri kwa ndagika imwe tu tuhomuke munene wa kiama kianyu kia Third Alliance na ni arugamite gite gia president Dr. Ekuru Aukot ni umwe wa aria mari experts aguthondeka gatiba kaya tonete o aruiga umuthi uyu ugicokia kiu ri hena mundu ngirogire ni kuthirwo murahuthirwo ni athungu kurehe wathani wa thungu thiini wa bururi wa Ndoiro. Number 1 making constitution making process ri ni kaundu kathia gicenjagia kurigana na uria katiba yathondeketwo ri outcome yayo tha ici ri ti uria twetereire for example uhoro wa uria twathondekete ati tugakorwo na MCAs na MPs na senators na governors na president na deputy president wake na tuge resources ciuga atwaro na njira noro nironekana ni rafael koguo thutha wa miaka inana ya ukorwo na katiba irone ni turona haha hena maundu mataraingirana
na thogora wa kuran katiba ino ri ni ugakorwo iguru uguo ri tando atongoria responsible nionire ni wega tucenjie katiba na tondu ena githomo kia kumenya uria katiba uthondekagwo ri as a leader akiuga reke ni nduike na initiative ya guteithia Kenyans guteithia katiba tondu ndiramiona ino ria twamithondekire ri ndiraingira maisha ndirateithia maisha ma mwananchi wa Kenya yet na tugiuga atiri no nginya tuhoe ideas mafururi maria mathiite na mbere ko ti horo na thungu ni horo wa kurora mafururi ta Rwanda South Africa na kuria Europe kuria kungi kwina kuretwo na devolution ni raruta we we borrowed from that na niyo turatumira kuona atiri njira iria tungihota guteithia Wanjiku nayo thengio muno ningi ti mahitia mundu guthoma na kwene haya kuda tumae tuhumuke hanini tugicokereria ni ngorora ciurio ndumwe na mawoni maria muratuma guku studio tukiririria uhoro wa punguza mizigo twina engineer Crispus Wathiba ni wakuma itura ria Bahati kuria na Ikuru na ndona mundu gwitwo wa John ni wa Mugumo Estate Kiambu County arajuria kama uno utaririe BBI niki BBI ni timu yathondekirwo thutha wa ngeithi iria ciageithanirio ni President Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga timu igithondekwo ya kuigwa mawoni kuma kuri inywe iguru rigie maundu matiganite ma wathani wa bururi na uhoro wigie ithurano turacokererio riu